Maria tuko haririe inoro thaithato. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills. President Ruto kuga thogora wa thitima ndukuongererwo. Muigi gukukwira mwaka mweru na njira itiganite bururi-ini. Na kanitha kuria tongoria matige kuhura uteti no matungatire a Kenya. Ni mohoro ma inoro tha ithatu harimo mohoro ma mbere mwa inoro tha ithatu mwaka mworo wa 2023 twacokerie ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithue Njoki Cegeno yetu na kelimo memerekia witu no thiomiro tauri na njira cioko mwerekeri witu ni Karo Kamau jitako muriki wa mucoki maya ni mohoro maria tuli namo mari ma mbere ma tha ithatu mwaka uyu mwero. Tukejeria President William Ruto nehereiria a Kenya hahu oro ciothe cia mibango ya kuongerera a Kenya murigo. Ndumiriri no yokite kurumirira ripoti cia itanya ria kuongerera thogora wa thitima. President Ruto uria waritie rigongona-ini ria kanitha kaunti-ini ya Mombasa ohonianire tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere iria aratanya gukinyaniria gicigo-ini kiu. Nathoni wa Jahia ni anatararia ndeto. Muthenya wa mbere wa mwaka wa 2023, President William Ruto, First Lady Rachel Ruto na atongoria angi manyitanĩire na ĩtĩkia kanitha-inĩ wa Siloam kaunti-inĩ ya Mombasa. President ahete a Kenya mwĩhoko wa mwaka mũhũthahũthũ gũkĩra wa 2022. Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators. Let me assure the country that we have already made the right decisions on ensuring that we have a predictable platform on how to run our economy. Ona thengia wa thirikari yake kwehereria Kenya mbeca cia thairĩra indo-inĩ itiganĩte ta maguta, President augĩte ũcio ti mũbango wa kuongerera mũcayo wa Kenya. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills to the people of Kenya. We are conducting a whole review of tariffs of all our energy requirements. And in 3 months' time, we will have public consultation to ensure that those at the bottom of the pyramid are not affected and to ensure that we can support our manufacturers. Na kuona mũbango wa thirikari nĩ kũngania magoti maingĩ handũ ha kwĩrĩgĩrĩra mĩkombo, President eranĩire atĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩ rũgũkinyia neti ya ruo kũrĩ arĩa mehithanagia. Hasa wale wa Kenya wa kiwango ya chini wote wanalipa ushuru bila kukwepa. Na mimi nataka niwahakikishie wale wengine wote, wawe ni wakubwa, wawe wanajulikana, wawe ni waheshimiwa, wawe ni wastahiki, wawe ni my excellency, wote pia watalipa ushuru. Aikari a kaunti ya Mombasa matigĩirwo kĩondo kĩa mawega na kĩĩranĩro gĩa thirikari nene kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti ĩno nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kwamba hapa Mombasa tutajenga nyumba 20,000 mpya na kwa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Hizo nyumba watu ambao mnalipa saa hizi shilingi 5,000, 6,000 kwa nyumba ya kukodesha kufikia 10,000. Sasa tutajenga nyumba ambayo utalipa 5,000 mpaka 10,000, lakini baada ya miaka 15, miaka 20 hiyo nyumba itakuwa yako. We want to know who is who, uko kabila gani, ni dini gani. We want the face of Kenya to be represented at the county government so that tukiwa tunaongea makampuni mengine ya ajiri watu wote, let us be the first ones who will be leading by example. Girifotera Inoro TV, jitagwo Gathoni wa Jahia.
President William Ruto ni ahete ya Kenya mwihoko ati mwaka uyu wa 2023 ni ukorwo uri mwegega, akiuga ona thengia moritu maria mbaragomeire bururi mwaka ucio wakorwo wathira, mwaka uyu maundu ni megukorwo na ngurani rungu rwa wathani wa Kenya Kwanza. Hindi ya ndumiriri yake ya mwaka mweru ari kaunti-ini ya Mombatha, President Ruto oreti a Kenya mathi na mbere na kioneki kio hadi wa miti, amu augete ni undu guteithiriria hari ucenjia wa riera uria kuratuika ni ranyitire itemi nene hari kuoneka kwa ng'aragu iria irari kuo mwaka ucio twarikia. Maswadi wa Muriithi ni aratariria. President William Ruto ogete ati kiberi kia moritu mari maragomeire a Kenya mwaka wa 2022 magi thirikari ya Kenya Kwanza itingira abotire kumethera kibonia thengia wa a Kenya gukorwo na mwiboko munene nayo. Akiaria bidi ya kubeana ndumiriri ya mwaka mweru ari kaunti-ini ya Mombatha, Ruto ogete undu ta kugwithio kwa thogora wa mutu na bataraitha ni undu ungiracungiriirie thirikari kuro ni mabilioni ma mbeca. And the decisions about some subsidies in unga, subsidies in fuel, subsidies in electricity that were not informed by the science of our economy, but were informed by the expediency of the political moment that existed at that time. Ruto ogete uritu wa murimu wa COVID-19 onaguo ni uracokirie gicunjĩ kinene kia Kenya na thutha, kuona ona gukinyira muthiini wa mwaka kuri na onjoria matarabotete kwiyukiriria undu uria uratumire thirikari ya Kenya Kwanza guka na mpango wa Hustlers Fund. Na ndio sababu tayari tumeweka Hustler Fund ambayo kufikia leo Wakenya wamekopa zaidi ya bilioni 20 kuendesha biashara zao pale chini. Na hiyo fund tutaiongezea kila mwezi mpaka tuhakikisha kwamba yule Mkenya amekopa shilingi 500 ataweza kukopa shilingi 50,000 tukiendelea mbele. Ona gukirio gwa Ruto ogete mwaka-ini ucio kuri na maundu mega marekikire ta Kenya gwitikira kumuthura aleta president bamwe na atongoria angi kithurano-ini kibituku. Na wauliza ndugu zetu walio katika bunge, mtoe mchango wenu katika bunge. Wale walio katika Senate wafanye na hivyo. Magovernors wenzangu ambao wanafanya kazi kama governors wafanye sehemu yao, na sisi kama serikali ya kitaifa tutashirikiana pamoja na wote tuhakikisha kwamba tunawaunganisha wa Kenya. Ibida-ini riu president oretie a Kenya mathina mbere na kioneki kia ubadi wa miti uria uguteithiriria bari ucenjia wa riera uria kuratuika uranyitire itemi nene kwibiriria ng'aragu iria iragomeire kaunti 23. We are living the nightmare of drought that we have never seen in 40 years. We have lost 2.5 million livestock. We have lost even wildlife. As Pastor here said, innocent creatures that have committed no wrong, but because of the activities of humankind, we have a drought situation that is hurting every aspect of our life. Ndumiriri ya president ya mwaka wa 2023 itwaranite na a Kenya aige aria mareboka ati mwaka uyu ni ugukorwo na mogaruruku. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Kwa atongoria a kanitha merite atongoria aria mathuritwo ati matire na kigoti gia kwa gutungatira a Kenya ringi tondu makiriga mwaka mweru mena mieri irakuhiriria 4 kuma riria mathurirwo, na uguo utire mundu na kigwatio kia uruti wira kana uria ofisi yake yagarire kuruta wira. Magitongoria a Kenya mithaini ya mwaka mweru wa thikafu anene Philip Anyolo wa kanitha wa Gatoreki na Jackson Olesapit wa ACK nimoreti a Kenya kuhimbiria thayu na urumwe. Wairo wa Nyambura no wina ripoti no na njira ndikiro. Kanitha-ini itiganite a Kenya mekwiyumiritie kwa uingi
kwarahura hinya wa ngoro na wĩtĩkio wao makĩambĩrĩria thabarĩ ya thikũ 365 cia mwaka mwerũ wa 2023 na mũgarũ na mitha ta icio cia mĩaka mĩhĩtũku akristiano mauma aingaingĩ na atongoria a kanitha maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa wĩra wa ũrĩithi ũrĩa ũrĩ mbere yao. All our problems, all our difficulties, all the devil's works, behold all our hope. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria kanitha maugĩte atĩ Akenya makoretwo mahatĩrĩirio nĩ thogora wa mũtũrĩre makĩria thutha wa ihumo cia ũmatho wa andũ aingĩ gũthingithio, no atungatĩri aya maroiga atĩ mwĩhoko wa Akenya wambatĩririo nĩ ithurano cia mweri wa kanana mwaka mũthiru, atongoria erũ mathurwo na koguo mwaka ũyũ arĩa maheirwo iturwa maratarwo mena kĩbarũa kĩa gũkinyanĩria matanya ma Akenya. Tuhakikisha kwamba sera ambazo mliahidi wa Kenya itakuwa inatekelezwa, na muhakikisha pia vitengo vyote za bunge na ile ya koti watafanya kazi yao vizuri ya kuhakikisha kwamba wale wa executive pia wanafanya kazi yao vizuri. Thutha wa kũringa mwaka ũrarĩ na ihuhũkanio cia njatũkano cia ũteti, atongoria ya kanitha maugĩte atĩ mĩeri ĩrorete na kuma tũtabania gĩthurano nĩ mĩiganu andũ makorwo matheranĩire ngoro ciao na mahĩmbĩrie ũndũire wa ũtugi, ũtana na ũnyitanĩri. Let us respect one another and let us find possible ways always to resolve issues through dialogue. Dialogue can never be defeated. Be it a political difference, be it a family difference, be it anything, dialogue will always find a solution. The blessing of God, the Father, the Almighty, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and always. Na tondũ cingĩthua atongoria citikinyagira nyeki, atongoria ya mahinyĩrĩire atĩ kĩbarũa kĩnenanene gĩa kũnyitithania bũrũri mwaka-inĩ ũyũ kĩgũkorwo kĩrĩ cianda-inĩ cia atongoria, tondũ aya nĩo mũhiano ũrĩa Akenya makoragwo makĩrũmĩrĩra. But we still want to ask that we put our minds together, especially on the side of the government. Be people of goodwill for your people, for the people of Kenya. Make good decisions that will help you as leaders in the government and help Kenya have a long life and a good inheritance and heritage of what you are doing now. Kila mmoja wetu akichangia kwa kuboresha nchi yetu, tutakuwa na nchi bora. Tupambane na ufisadi kwa sababu ndio imekuwa changamoto kubwa katika nchi yetu ya Kenya, na hali ya ukabila ambayo tunashukuru Mungu baada ya uchaguzi hatujaona hisia nzito ya ukabila ambayo imeelekeza watu kupigana wenyewe kwa wenyewe, na tunataka kudumisha hiyo amani. Tuone ya kwamba Kenya tumehakikisha tutajenga nchi ambayo si itatupendeza na nchi ambayo itapendeza kila mmoja wetu. Ngikwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo na mĩaramano ĩkĩrĩte ũtaũku wa mũndũ wa thĩ kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo wa werũ wa Nyambura. Kũgena gũkorana gĩkeno na andũ hiũ kanitha-inĩ itiganĩte akristiano makenyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2023 na ndũmĩrĩri cia wendi mwega na kĩrathimo mwaka ũyũ kuma kũrĩ ahunjia na nginya atongoria a kanitha itiganĩte. Jenga wa Boy nĩ aracerire kanitha-inĩ imwe cia kũrĩ ũkũngũĩri ũrathiaga na mbere, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ gĩkeno, ndũhiũ, nyĩmbo na gũthathaiya kũrĩa kũraihũire kanitha itiganĩte, etĩkia makĩũngana hamwe kugĩra ũhoro mwaka wa 2022 na kũnyita ũgeni mwaka wa 2023. Haha nĩ harĩa Musa atũmire andũ mathiĩ magathigane bũrũri wa Kaanani wa kĩĩranĩro. Andũ 10 magĩũka makiuga mona marimũ na gũtingĩhoteka ũndũ o ũmwe, no andũ erĩ magĩũka makiuga mona no kũhoteke. Na hau nĩho ndũmĩrĩri itũ ya mwaka wa 2023 atĩ no tũhote maũndũ mothe nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũtũhotithagia.
koguo turaingira twihokete biacara citu ni ikwagira ciana citu ni iguthoma onekana hata kurana mathina maingi muno na ningi gukorwo kwina ng'aragu nyingi no ni ndiramenya undu umwe na twina mwihoko ithui tuthandwa kanitha na aria metikitie Ngai ati bururi uyu na maundu ra maikarite ni megucenjia mugie na resolution kana itua ria kuga ati nie ndigukorwo ndi muthia ndi mutingoe nie kinie gitingoe kia maundu na cia Kenya thaa 5 na dakika 59. Januari mwaka wa 2023 irakinya. Mwaka uria etikia undu umwe na atongoria kanitha metikitie wina kiambiriria kieru thengia wa muritu maria marari mwaka muhituku. Oso mwaka uyu Ngai no aratuhatanire ta bururi tondu ni aratuheire muthamaki gutari na ngui na gutari na bara na twanona maundu mangi matari mega magikika kuri andu marauga mwaka ono ngu mwaka wake kwa kanyumba mwaka kugura broti kugura gikari na maundu maingi ta macio ni wega tutigate unduire uria wa kumatha Ngai. Oho ni maheanite matanya ma kanitha mwaka uyu makiria kuma kuri thirikari riri rambiriria kimera kio tongoria mwaka mweru. Riu turaregerera no wira maguturutira koguo tutingieregerera honeymoon ya gukorwo ni marathurirwo ni thiru mieri 3 ni meigia honeymoon ya andu kuiguaga ni marathurirwo. Kiugo kira Ngai ahete ni ati ni gukorwo uri mwaka wa kirathimo na mwaka wa kuhingia cirekaniro kana irekaniro iria ciothe Ngai atwereire. Kwa mwaka uchaguzi na tumekuwa na amani ya kukuwa na vita Kenya, ingawaji kumekuwa na ugomvi hapa na pale, lakini Mungu ameweza kutusimamia. Ni turahoya muno Ngai akorwo ari na ithu na ni turamenya fiu hatari undu hatari nganja ati ni tu succeed. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Kugana kwa Kenya kuma mine itiganite bururi-ini maramukirire mwaka mweru na njira itiganite na aria marekinyaga nyumba-ini cia ikeno magicanjamurwo na kuyukia mwaka uyu mweru kuria twaneirie nao mari na mwihoko munene ati mwaka uyu ni gukorwo na ngurani na mwaka ucio wathira wa 2022. Macio ndio amurithi ni aratariria uri ukungwiri uyu urahanaga. 3, 2, 1 ikibada thaa thita cia kiroko gia gukia tariki 1 mwaka wa 2023 kaunti-ini ya Nairobi rirari ibida ria gukungwira kuri aria marekinyetie ja na thiini wa nyumba-ini cia ikeno. Endia mairabu makiuga ni bende kabwa kareruite makiria amu aguri majobi na nyama matirabwaga. Raudi ino wira ni mwega tana utia thizia ni njega ukira aracia ucia ni ura kuhinguritwo ni undu wa covid last year kwari kuhinge. Mwago ota uyu urari kaunti-ini ya Kirinyaga bidi ya kurogia mwaka kuria seseni ya Inooro FM irasajamurire athikiriria ao mwina wa Jamii Executive Gardens Mwea. Na tukita gukunyitanira na mashabiki maitu ni tondu onio matumaga tukorwo twi haria turi. Ri andu akenu muno nao niguo mutugo witu wa gucemanagia na athikiriria aitu na eroreri aitu tukanyitanira tukagia na mwago hamwe tefio nyimbire ogatanga eni itanya riakwa na riria inene muno ati thirikari ni weka kaundu kwi arimi othe amwea tondu ni wona guku tauni itu ndikomaga. Aikari a Nyeri maramukirire mwaka wa 2023 na ndogio na gikeno aingi ao makiuga mwaka wa 2022 urari wa mathina maingi ma ng'aragu wagi wa mbeca na biathara nyingi kugwa guku makiuga mari na mwiboko mwaka uyu ni ugukorwo no tiganu. Tugithie na mbere kurugia mwaka tuthie mwaka wa 2023 ni turehoka Ngai ni akuruta wira wake tondu Kenya ni gukorwo ri handu haritu muno
ni undu wa gukorwo kinya riu turaigua thitima ni ikuongererwo githomo ni gigucoka uria kirarihagio hau kabere-ini maundu macio mothe ni makurituhira mwananchi wa kawaida tugatanya atiriri mwaka uyu mweru ni gukorwo uri muhoreru ni gukorwo tumenyereirwo makeria ni thirikari yo irathurirwo aingĩ makiamũkĩra mwaka wa 2023 maugĩte marĩ na mwĩboko mũnene atĩ ũgũka na maũndũ merũ na mega mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Andũ aingĩ magĩkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ mĩciĩ-inĩ na kũndũ gũtiganĩte gwa ikeno kũrĩ arĩa marakũngũĩra mũthenya ũyũ mawĩra-inĩ mao. Kwa mũhiano ithuĩ andĩki a mohoro, Martin Mũnene nĩ athiũrũrũkĩte taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na kũhanĩria na amwe a aikari arĩa o ta mũtugo marokire mawĩra mao, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Matuka maingĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mahinge mũthĩ ũyũ wa thigũkũ na ũkunderu wa andũ ũkoneka barabara-inĩ nyingĩ kũrĩ andũ marĩ aingaingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya thabarĩ. No nĩ kũrĩ arĩa marokire mawĩra-inĩ ta makanika ũyũ akiuga etirwo wĩra-inĩ nĩ mũndũ athondekagĩra ngari na oka ona kũrĩ thigũkũ. Kire wĩra tondũ nĩguo twenjetirwo nĩ customer tondũ no ndirakĩmũbatara rũciũ rĩ ndingĩmũigi no tondũ akorwo arĩ na handũ arabatara gũthiĩ nona nĩ ngũmũhĩnga ingĩ agũka kũmũthondekera ngari na hihi harĩa arenda gũthiĩ ngari ndĩngĩthiĩ rĩ thũku. Irũngũ Gacanja nake arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrũria kĩrĩa endagia akauga we no nginya angĩrokire wĩra gwetha gĩa kũrĩa. Njũkĩte wĩra tondũ bũrũri ũyũ ikonomi nĩ thũku mũno. Mwananchi wa kawaida arethwo gĩa kũrĩa mũthenya ũcio angĩtĩra nĩ ararĩra. Koguo nĩkĩo wĩra nĩkĩo njũkire wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo ti kuga atĩ andũ aya matirakenerera thigũkũ ĩno. Aya erĩ marakenerera thigũkũ yao haha bara-inĩ harĩa ũmwe wao endagia indo cia thoko. Gũkĩte gũcerera my sister ũyũ ndagĩkora akĩendia kabiacara gake haha, koguo no gwetha ũboco tondũ cukuru nĩ rakĩhingũrwo January. Ndokire wĩra kama kawaida ona arĩ thigũkũ oro ũguo tondũ bwana arĩ thigũkũ kana gũtarĩ ciana no nginya ithome na no nginya mũrĩa na mũnyue. Tarĩu ũngĩrora mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ kuo theci nĩ mũritũ mũno. Bwana no nginya ũrĩhe nyũmba arĩa mararĩha, niĩ ndĩmega ndirakĩrĩha thaa ici no nginya ũrĩe no nyue na ciana ciaku mũtũrĩre wa ũthi na mbere, so no nginya ũroke kama kawaida. Makauga kuona bata ũmwe wa thigũkũ nĩ gũkũngũĩra na andũ a nyũmba ciao, ũmwe okĩte gũcerera mwarĩ wa nyina na mauga ona marĩ wĩra-inĩ matikwĩyuma ikeno cia thigũkũ. Ngũkĩte kũmuona tondũ tũriganĩte mwaka mũkũrũ ndauga reke njũke ndĩmũcerere, no ndirĩ na ũru. Ndire niĩ bwana gũkorwo ndĩ wĩra-inĩ so no tũcemanie taũni twakĩrĩkia wĩra mũndũ agĩthiĩ akinyua kanyamũ karĩa akinyua okorwo nĩ soda akinyue okorwo nĩ cai akinyue na mũndũ akwaiganĩire. Othe magetĩkanĩria atĩ mwaka wa 2022 ũrarĩ na moritũ marĩa matũmĩte makorwo wĩra-inĩ ona kũrĩ thigũkũ, no makauga mena mwĩhoko mwaka ũyũ wa 2023 nĩ ũkwagagĩra. Ngũkĩte kuma stage ya Kĩanda ngoka ya gatagatĩ ngoka ya rũgongo na andũ othe mũndũ arauga atigĩti o tigiti tondũ na andũ nĩ kwĩhinyĩria marehinyĩrĩirie mũno kũinũka mĩciĩ yao thigũkũ kũgeithia aciari. Reke tuge gũtirarĩ wĩra tondũ wona twakoretwo twoima siasa-inĩ riũa narĩo nĩrĩo rĩu ũguo gũtirarĩ wĩra. Akorwo nĩ sabusti ya maguta nĩ yeherire fare ĩrathiĩ na mbere na kuongererwo, ĩyo nayo nĩ sabusti ya gĩthomo nayo ĩratuĩka nĩ yehera, rĩu mũndũ wa kawaida no ateithirio nĩ Ngai. Matanya mao nĩmo mena Kenya aingĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Muthenya wa mbere wa thikũ 365 cia mwaka ũyũ mwerũ, ahũri biacara aya taũni-inĩ ya Nyĩrĩ marauga matirĩ na muthenya ona ũmwe wa gũte kuona thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Martin Mũnene ndarauga we mwene onake nĩgetha athiĩ gwĩka riboti onake auma wĩra ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa thigũkũ. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, wona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũrĩ nacio.
na tugicokereria twana twiri kuragwo Kikuyu borithi makinyita nyina kumuhunga mahori. Top Gear Love Kenya. Tweet na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishige Tore Kanere. Mwaka ni mwerushwa wa mwaka wa 2023 tugacokeria Ngai ngatho ni gutukiria mwaka turi na mwihoko. Mwaka uyu naguo ukorwo uihoirwo ni irathimo na gikeno. Njetago Muriuki wa Mucoki takwendithia mwaka mweru mwega wa 2023. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings. Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Ninja Namaste, Seb. Ninja Namaste, Nia. Is this the greatest day ever, or what? Welcome to a new world of kids entertainment on Viusasa. That is so boss. Amazing, right? What if I tell you this is the best place for your unlimited entertainment? Ninja Huddle. Trust him. Agreed. That's the stuff. That's right. Viusasa is the home of the best entertainment. Perfect. Successful, popular, lovable. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza kava hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire hare kuhe beo jezi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofunditha ya kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism,
automotive engineering, electrical installation and plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, fashion and design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Gethorai, Livmuru, Thika, Nanaikuru, Kanohorezimo, 0707 490 390. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Shokri tugutwara kaunti-ini ya Laikipia kuria ameba andurire itiganite magomanite itura-ini riwikaneta Karadi gicigo-ini kia mbunge kia Laikipia ithwiro gukungwira mwaka mweru kuria maikitie ritana ria thayo kumana na ciiko cia ukuo gitiri muingi uyu utafanitie mahoya ma hamwe magari-ini ma kurehe urumwe na thayo gatagati-ini kao mwaka uyu mweru numiriri ya mumwe ya mahoya maya na yumana urumwe na nginya wendo nikio kihujio kira kiuma igongona-ini riri toria Peter Mwangi aratarĩria kuma mwena ucio. Kirindi kinene gikinyite itura-ini ria Karadi makirirukagia bendera ya bururi makuite ndumiriri ya thayo na wiguano magikungwira mwaka mweru. Tukaweze kuonyesha uzalendo wetu hata katika hali ya kupokea mwaka mpya wa 2024. Mbere ya kurekereria ndumiriri yao mutukanio wa nyimbo cia kigoco nicio cigwathanaga itura ria Ng'arua muingi uyu ukiruhie gukinyanirio mwaka mweru. Mahoya maya marehetwo hakuhĩ na matura marĩa makoretwo makiagagio nĩ njangiri cithaĩte na mĩcinga na gũthagathagia thayũ wa aikari a matura macio ona gũtuĩka atongoria na aikari maugĩte gaka nĩ kahinda kega ga kũgarũrĩra na kũhĩmbĩria thayũ na wĩiguano. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ ma thayũ na kwĩra ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri na cia Laikipia inyitane nigetha maendeleo moneke na ihenya. Tuanze mwaka mpya na amani. Sasa nilikuwa tunataka tu wote tuseme amani na Mungu. Hiki kikao tumeungana leo kuanzisha mwaka huu. Tunajua kuna vita zinaendelea. Tunajua hata kuna visu vitatumika na umwagaji wa damu, especially wale wa mama wengine hawana uwezo, wengine wananyang'anywa mashamba. Kama kumetulia, jamii zote ambao zimekaa hapa Laikipia, na waulizeni kitu kimoja. Tuungane tuwe kitu kimo kwa sababu ya kitu inaitwa ama. Tongoria a makanitha na kiuteti mahinyiririe bata wa guikarania wega itemi-ini ria kuhe mweke gukinyanirio gwa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Ninatambua ya kwamba Laikipia kumekuwa na amani kwa muda uliopita na tunashukuru serikali yenye iliyopo na ambayo yenye ilitoka, na tunawaomba waendelee kusisitiza uwepo wa amani katika hii nchi. Unakuwa vile vile mzalendo wa nchi. Hiyo ndio sababu imetuleta hapa kusudi kando na mengine tukaonyeshe uzalendo wetu katika taifa yetu ya Kenya. Watu wote lazima wafanye kazi, na vile tunaambiwa kazi ni kazi, lazima kila mtu afanye kazi. Mwaka wa 2023 tuingie tufanye kazi. Oho mahinyiririe a Kenya kuyukia ritana ria mieke iraheanwo ni thirikari ya kugacirithia miturire yao kuhitukira kigina kia hasra ithenya-ini ria kuingirania na ciiko cia guthagathagia thayu wa muingi. Lazima watu wajipange kwa vikundi ili wapokee hii pesa inapopeanwa na serikali tukufu ya Kenya. Ribota Inooro TV kuma itura ria Karadi Ng'arua guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Kũngana kuo gũkirĩte itu rĩa kĩeha itura-inĩ rĩa eka 5 mwena wa Kĩrwo Kikuyu thutha wa ciana 2 kũragwo ũtukũ wa kũrũgia mwaka. Kũringana na nyina wa ciana ici, mũrango wa nyũmba yao ũraringaringirwo na ahingũra aratharĩkĩrwo, na rĩrĩa aracokire kwĩigua
arakorire ciana ciake igire ciuragitwo na guikio ndoo-ini cia mai iria iracokire kuhingirwo thiini wa bafu yao. Borithi kuma Kikuyu ni marahonga mahuri nyina wa ciana igiri iria iroragirwo utuku wa kurugia mwaka itura-ini ria eka 5 Kerwa Kikuyu. Nyonire kairetu gegũikĩtio ndoo mũtwe na kahĩ kohetwo moko gagakomio hau thĩ ngwĩciria gĩkwambĩte gaikio ndoo gacoka rĩngĩ kagwa kohetwo moko no kairetu kaima hostirwo ndoo thĩinĩ. Kuringana na andu a itura maratarĩria ati ngero ino yahuanĩka nyina wa ciana ici igiri iria ni kahĩ ka mĩaka 7 na kairitu ka mĩaka 5 aragũthagũthĩirwo mũrango na kuma kũhingũra aratharĩkĩrwo na kwĩrigwo no agĩcoka gũkĩra araga ciana ciake na niho aretanire gũteithio. Eri mahũrahũrire mũrango maingĩra timamũgũtha agwa akiura riu ndinacoka kuigua ũndũ ũngĩ tondũ nĩ raia rĩu ngĩiguire kĩnjĩta nyume tondũ nĩ tũkuanĩrĩirie nao haha. Riboti yacoka gũtuĩka atĩ icio nĩ ciũragirwo nĩ andũ makĩria rĩu ya hau ndiĩ ũrĩa gũkoretwo gũthiĩ. Komanda wa borithi Kikuyu Catherine Rigera arauga ni marahonga nyina wa ciana ici mahuri kuona kuri na ciuria abatie gucokia kuona ona atharikirwo ndanauga mbu no araguthukire mucii kwa aciari a muthuri wake kuria ni kilomita 2 kuma kuria maikaraga gwetha uteithio. Alikuwa kwa kazi, yeye ni kuitwa aliitwa na akakuta kitendo imetendeka, lakini mama alikuwa kwa nyumba na ndio umeona tumemchukua ndio tuende atusaidie na uchunguzi. Sofa hatujajua ni nani ametenda hiyo kitendo, lakini tunajua tukiwa na nyinyi watu ya hii area mtatusaidia na information ile mtapata, na tunaomba tafadhali tujaribu kutafutia hiyo watoto justice. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thogoto gũkũ ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria. Watoto tutawapeleka PCA mochari wakingojea upasuaji. Uma eka 5 Kerwa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩcokereria unaisiaga unamwekea kwa kusha ama unamwekea kwa kidole, unaiweka asif kama mafuta, unamnyonyesha kidole. Mutugo wa andũ gwĩkĩrĩrwo mũcere njohi-inĩ gwakĩrĩria hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Top Airlines Kenya twina mũgũnda Joska wa 395,000 Bukine 100,000 icio ingĩ tũrĩkanĩre. Ndari Nairobi mũtũrĩre ũgĩcenjia kĩona wĩra ngĩtuo supervisor njĩtagwo Karibi na ndĩrenda kũmwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo wa 2023. Maguta macio macio tũratukania rĩ ma coconut rĩ twekĩra tũkĩruga tũtiũthagĩra mwaki ona thitima atĩ kũiyũia. Gũthondeka ikonia nĩ process. Ikonia riumaga he raw material ĩtagwo polypropylene. Polypropylene ĩkoragwo ĩrĩ solid, koguo yambagia gwĩkĩrwo he macini ĩtagwo chiplet. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo na nyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki.
mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro hari uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. We've got you covered. Hey! Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotanĩire iheo ngũrani cia kimataifa, na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mo mathogora maya rĩ kamuchere kanyamu kau tutinangĩtie tugatinangia tutigirire we ni we gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor, kana tuhurira thimũ namba 0708 000 999. Top Care ni mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩtwacokereria na riboti irakĩrĩirie mokoci wa thira ciĩko cia andũ gwĩkĩrĩrwo ndawa njohi-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta gwĩkĩrĩrwo mũcere nĩ mũtugo ũrakĩrĩirie na njĩra nene mokoci wa thira wa 2022. Mũrumo-inĩ ũyũ wa thigũkũ nĩ mũtugo ũroneka gũtamba kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nginya matũra mangĩ matiganĩte, kwa mũhiano Naikuru na nginya Gĩthumo. Amwe arĩa mahĩtũkĩire mũtego-inĩ ũyũ nĩ matarĩirie ruo rwao njama-inĩ ici cia wĩkinaĩ iria irerikana kugiritania aruti wĩra a irabu hamwe na ene nduka cia kwendia ndawa. Mũndũ mũmwe ũyũ ũrĩa tũkũheretwa John Karanja wa Gĩthua atũraga aririkanaga ũtukũ wa tarĩki 17 mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2022 rĩrĩa marĩ hamwe na arata ake macemanĩtie gwĩkenia kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Naikuru, na rĩrĩa andũ ana mokire metha-inĩ ĩrĩa marĩ. So we were drinking, then later on the waiter came and requested me if I can pay my bill. Then I told the waiter that yes, I can pay the bill. Then he told me that I paid the bill. He insisted, of which I paid the bill. I don't know the reason why he was insisting. I paid the bill. After paying the bill, he requested if I can give him my phone so that he check on. He wanted to write a code. So I gave out my phone, he wrote a code, and
after that, I think the waiter saw the balance I had. So from there, he went and came back with some people. There were like around two ladies and 2 guys. Then he brought the ladies, and he gave a space where we were sitting. John na arata ake matiatindanĩire na andũ aya ona kana gwĩciria marĩ na ũndũ o wothe mabangĩte, no thutha ũcio macokire kuonio ngangambute. Feeling uneasy because the alcohol was not the way we were. It was not tasting the way we were doing it before. So one of us decided to go to the car because it was feeling strange. Another person left. So I was with my friend. Being that me, I was a visitor there. I was with my friend because I couldn't move or go because I was going to spend on my friend's house. So my friend was playing pool and coming. So by the time I was weird, then I decided to tell my friend I decided to ask my friend if he can leave the place. And when we were leaving, those ladies came to us that they want to live with us. Huh? So we asked them, why do you guys want to live with us? Then they told us that they are going the same direction with us. So we decided to give them lift, of which after reaching the junction where we were branching, they decided to start commanding us. Huh? Meri ĩtatũ thutha wa gĩko gĩkĩ, John na arata ake matirĩ mahota gũkũrana ũrĩa gwathiire ũtukũ ũcio magũire mũtego-inĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũcere ũrĩa wamũtigire hatĩka-inĩ ya gĩkuũ, kuona yaiguire thutha wa mathaa 14 aiyĩtwo ciringi 580. I had 3 phones. They took the 3 phones. Then after that, they took my watch. I had a smartwatch which is 30K. They took that smartwatch of mine. And they withdrew all the money that I had in my M-Pesa account and the money that I had in my account as well. Then at the same time, they decided to fuliza from my phone. Then they did M-Shwari. Then they did M-Pesa, KCB M-Pesa. Ogoko na Ikuru mũndũ ũngĩ tũtekũhithũria ũrĩa nake tũkũhe rĩtwa Sam no anyuithĩirio kageri-inĩ gaka mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru thengia wa gũkorwo gatagatĩ ka arata ake ndanyuaga njohi kuona nĩwe warĩ atwarithie ngari. Some 2 ladies seated next to us wakauliza if they can join the table. We were like a group of 6 guys. We didn't see any problem. Wakajoin the table. Personally, nilikuwa nacheza pool, so I could go, nacheza pool, I come back to the table, sip my drink, go back. Sometimes I could carry my glass, naenda nayo. So, out of the group, one of us akasikia kulala, which is unlike him, akakimbia kwa gari, akalala. Tukaendelea. Sam nĩ akinyire handũ akĩmenya kũrĩ kĩndũ aheo no ndahotire kwĩhatũra. Acokire gũtwara mũhiki ũyũ gwake nyũmba na mbica-inĩ cia CCTV nĩkuo onekire akĩmũiya na agĩcoka kwĩigua etharĩte na indo ciake. Sikuwa nasikia ai nashindwa leo na I've not been drinking. What's up? Because I was doing water and energy drink. I don't remember. I think nili lose memory at some point. Sikukumbuka ni nini ilikuwa inaendelea. Venye niliamka nilijipata kwa nyumba. That was around 11, considering I left the club at around 4 in the morning. So venye niliamka nikiangalia everything in the house is scattered. Vitu kila kitu iko everywhere. Nikitafuta simu sioni simu.
wahota gwiciria wi mundu murume riria wi kirabu ungithema ahiki ni undu ungikweherania na ugwati wa kuheo mucere utekumenya njama ici ni iragiritania nginyagia arume. Sasa mahali nilikuwa nakunywa, kulikuwa na mwingine hapo pia alikuwa anakunywa yake kidogo. Tukaanza kupiga story kwa sababu nilikuwa peke yangu, ambapo baadaye nilizidiwa, akachukua simu zangu, akaweza kulipa bills bila consent yangu, ambapo alinipeleka hadi town, akanipeleka tena klabu ingine. Hapo ndio bouncer mwenye anafanya kwa hiyo klabu aliniona na kuulizia huyo jamaa kwamba sijawahi ona huyu jamaa, huyu beshtangu akiwa hivyo. Aya marutaga wira uyu maratuika mambaga kurora andu aria mahana ta mari na mbeca, kindu kimwe mahuthagira ri kurora ngari iria waigira nayo kirabu. Ni njama iratwarithio ni ekinae manyitanire na aruti wira irabu-ini na ene matuka ma kwendia dawa aria imaramari o hamwe na arangiri. Aiki aria marutaga wira wa kweyendia ni mahuthikaga muno wikinae-ini uyu wa gwikirira andu mucere ta uria amwe ao guku Naikuru matutariirie. Ushezaji ukiwa peke yako unakutaga unacheza pamoja na mawita haya na masoja wa gate. Juu kuna room zingine uwezi kaingia na jamaa utoke peke yako. Huyo mwenye kumuuzia huyu waiter ni yeye anakuambiaga enda kwa jamaa fulani, pini yake iko hivi na hivi na balance yake nimeona iko hivi na hivi, enda uongee na yeye bora ujue yangu. Sasa wewe ukienda kwa room, manake huyo unaweza kamwekea kwa bar ishindikane, inabidi umpembeleze muende na yeye kwa room, ukimuingiza box. Akiingia box unaenda kwa room, ukiingia na yeye kwa room uwezi katoka. Juu room mingi siku hizi uwezi katoka peke yako, inabidi utoke na mwenye umeingia na yeye. Dawa ino ya kugonia andu na iria ifatie tu kwendio kuri andu aria mandikirwo ni ndagitari itago zolpidem na ihuthagirwo kuri andu aria mari na thina wa kwaga toro. A dosage ya 10 milligrams of zolpidem should be able to induce natural sleep for around 8 hours. Yes. And it takes effect probably after an hour of use. That's why a lot of people who've been drugged, they always say they were lucid for an hour or so or 30 minutes, then they don't remember what happened. And in many instances, the people who are already using alcohol together with the drug, the effect kicks in a little bit faster, and the effects of the drug are more exaggerated. Hiyo ukiwekea mtu, hiyo hata akagi, inakuwa smart. Ukidunga mtu, inakuwa smart. Unaweza kaisiaga, kama hataki kunywa pombe yenye umemwekea, unaisiaga unamwekea kwa kusha. Ama unamwekea kwa kidole, unailamu, unaiweka asifu kama mafuta, unamnyonyesha kidole na unanyonya yake. Wenye wako na ugonjwa ukimwekea inaweza kamzidi nguvu. Kama watu wa sukari ukiwawekea ni mbaya, si mzuri. Juu ama watu hawa wanakuwa na pressure. Ni mutego andu aingi na nginyagia amwe mari na igweta mekorete makigwira na kuiyo besha na indo cia muigana wa besha nyingi. Guku Naikuru ciko itanyihire inya cia andu gwikirirwo mucere ni irifotetwo mweri-ini uyu wa Dithemba, borithi makioria andu guthie na mbere kwihuga na muno ihinda-ini riri ria mambura ma thiguku. We already have some cases which are already in court. We have several cases which are already still pending in court, as you know. But you see, these people, once they are taken to court, the following day they're asking for bond, they come out. And the next weekend in the next club, if they were here, and you know, because it's a big circuit, it operates between Nakuru, Nairobi, Kisumu, Eldoret. They keep on rotating wherever they can get money. Ngiribotera Inooro TV retwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugicokereria timu ya mufira ya Kamoiro kuikia hotani irigine ya Bosco Kirinyaga. Top Killers Kenya. Tweet na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishige Tore Kanere.
Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nitwacokeria tukumanyithe iharo-ini nakuo uria guikaire timu ya mubira wa maguru ya Kamoiro FC ni iyukitio hotani thiini wa ligi ya Bosco ria tafanairio guhukire nyaga thutha wa kuhura timu ya Gathuthumwa FC bao 4-2 kuhitukira mikoje ya penalty. Ona thutha wa timu ici igire kuhurana bao 1-1 nditimurano-ini ya final iria irathakiirwo thukuru-ini wa muthingi wa Kamoiro wodi-ini ya Mutira mwena wa Kirinyaga Central. Boni Thuku no wina riboti ino. Timu ya mufira wa maguru ya Kamoiro FC neo iyukitie hotani ligi-ini ya Bosco tournament iria ithakiirwo thukuru-ini wa muthingi wa Kamoiro na ligi iria ikuruhanitie timu 10 muthako-ini uyu. Ligi ya muthe yuma njega twarikia owega tutaka Kamoiro ni twacinda penalty shootout twacinda 4-2 na yuma awardhi challenge. Gathuthumwa ni timu njega, Kamoiro ni timu njega. Timu ici ciere ciumite draw ya bao 1-1 ndagika-ini ya 90 na koguo igateithuranwo ni mikwanjo ya penalty. Game ya muthe yuma njega tuma ndiro twathie penalty twacirirwo penalty no ni twakena muno ni ukoro game yuma njega. Okay, first half tugucindite 1-0, second half twagiriro twathie 1-1 full time twathie penalty. Athaki a timu ciere makigathiriria mithako ino kuona ati ni twikite kiguni kuri ona njira nene. Undu wa mbere ligi ino ni gututeithiriria tondu ayuthi ingi ni marorera ndawa-ini njohi-ini koguo meguku tunyitanire ni tuguteithika. So Kamoiro ithuĩ tuta champions turuga we are ready for the next season. Maugite ati mithako ino ni gukorwo igiteithiriria andu ethĩ makiria wodi-ini ino ya Mutira na njira ya kumeherania na uhuthiri wa njohi na ndawa cia kurefia. Aimi ya guthakira muvira uyu rari kuona kana tuhote kunina kuiga ayuthi aitu mbise ni undu most ria me ya indo moragira kura njobi-ini na actually no twabangire muthenya wa thiguku niguo matuike engaged umuthenya wa thiguku matikorire njobi-ini. Leu ligi njeru ya Bosco tournament igitanywo kwanjiriria weru kiumia giukite na iria itanyitwo guteithiriria ayuthi gukura na taranda ciao. Tone marike ligi ino Sunday mweri 8 no tukanjia ligi yengi niguo tuone kandu kumaiga mbise na through the other leaders MCAs ya meko tugite nao ni promise ni meko ni support niguo tubote ku move na ayuthia maitu mbere na kumateithia. Hado-ini ha Inooro TV iharo-ini njitagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni Thuku ni riboti tukurikia nayo mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Au ni gutiri tucemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ enda gũthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ tu kumana na mathaa harĩ mwarimũ gwĩtwo Ruheni
muthuri uyu to ni mwalimu no ne athite retire no etagwo mwalimu Ruheni kuma kuri itũra-inĩ rĩoĩkaine ta Gĩthaka gũkũ nĩ mwena wa mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Arauga kuma rĩrĩa Inooro TV yahingũrirwo we na family yake matiumaga mĩtambo-inĩ twacokeria ngatho cia mwanya tũtwarane mwaka ũyũ mwerũ. Jacqueline Njoki kuma mwena wa Rungai onake arauga ehokaga Inooro TV kũmenya ũrĩa bũrũri na thĩ ĩikaire. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki tuma hamwe na Njoki Icege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko tũgũtiga na riboti ya njera-inĩ citũ ũkĩreherwo ni Simon Kife. Tafarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa mwanake ũyũ. Kwa majina naitwa Jeremia Mwitarange na zaidi yote nimeokoka na Yesu ni mwokozi katika maisha yangu. Nilishikwa nikiwa na 23 years. Ambayo wakati hiyo ilikuwa ni 2011, nilikuwa na 23 years. Maisha ya jela siwezi sema ni nzuri. Hakika maisha ya jela si rahisi kabisa. Inahitaji kitu, jambo la kwanza, wewe kuwa na tumaini katika maisha yako, kwa sababu ukikosa tumaini maisha ya gereza haitakuwa rahisi kwako. Mwanake ũyũ aratindĩka kĩoho kĩa mĩaka 10 njera na ohetwo hamwe na mũndũ ũngĩ. Ndio hapo sasa ndio nikastakiwa na kesi ya robbery. So hiyo kesi ya robbery nikaendelea nayo kwa sababu sikuwa pia na uwezo wa kuweka wakili. Kangana na tu kivyangu hivyo na hadi ya mwisho nikafungwa hukumu ya kifo. Na tukiwa na huyo mzee na tulikaletwa hapa Maine. So kakakaa hapa Maine huo 2012 kwa sababu nilifungwa tarehe 30 mwezi wa 4 2012. Kakaa hapa hiyo 2012 yote 2013 kuna kuaga na transfer katika maidara ya magereza. Ikanichota mpaka Naivasha. Kakakaa Naivasha 3 years and a half. Nikaomba ofisa in charge wa ambaye alikuwa Naivasha kwamba ningependa nirudi huko Maine nifuatilie kesi yangu kwa sababu nimekaa sana na haijai niita. So ndio akaniruhusu nikakuja. So kwa wakati nilikuja 2016 mwezi wa 6 hapa kuile kujaribu kufuatilia kesi, kwa bahati mbaya accused yangu akakufa. Sababu yeye alijaribu pia kufuatilia lakini akashindwa. So akaamua tena kurudi Naivasha. So aliporudi Naivasha akakufia huko. So ikabaki mimi peke yangu kwa hiyo kesi. So alipokufa hiyo report ilifikia kama jana ameaga. So siku kama ya leo ndio kuja signal kwamba anatakana kutii tarehe fulani ambao ni ya pili ya hii kesi ambaye imeweka jela sasa hivi. So nilipoendelea na hiyo kesi nikaendelea na appeal, ndio ikarudi ikaniondoa ile hukumu ya kifo, kanifunga miaka 10 ambao sasa ninasavu hapa sasa hivi. Ũyũ kĩrĩa kĩamũrehire njera nĩ wĩkinaĩ nĩ araubora. Kile ambacho kilinileta jela ni kwamba ilikuwa naso tu hapa Nairobi kwa ile njia kilika hapa na pale na kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu na so tulikuwa tunafanya naye kazi hapa Nairobi alongside Highway. Lakini before hiyo nilikuwa nafanya kazi nilikuwa kwa crime, nilikuwa naibia watu. Kisa saa mchana ndio nilikuwa na aswaso tu kwa hiyo barabara alongside ya Highway. So huyo jamaa alikuwa hiyo ilikuwa ni base yake, alikuwa na asolia hapo So nilipokuja na mabest yangu nilikuwa naibanga nao usiku. Kwa ile harakati ya kuaso kwa hiyo barabara tukakuwa sasa tukaingia hapo sasa hata sisi tukakuwa kitu ya kitega uchumi. Sasa tunasolo hapo. Sasa yule jamaa tuona tumekuja akatuuliza ni kwa nini umekuja kwa base yangu. Sababu hapa ni mimi, hapa ni maeneo yangu. So tukamwambia hapa tukamueleza Nairobi ni ya kila mtu. Hakuna Pacific ya mtu, hakuna base ya mtu. So hapo ndio tukaanza kutokuelewana. Lakini ilikuwa the first time tukamnyamazia.
second round tena akakuja hivyo, na alikuwa ni mtu wa kulewa. So round ya 3 juu na nilikuwa na maasira zangu, na tulikuwa na jamaa mzee fulani alikuwa ni accused, alikuwa anaitwa Geoffrey Msoka Munyawa, ambaye ni one of my accused katika hii kesi nilileta mahali hapa, na tulishikwa na yeye tukafungwa na yeye. So alikoroshana huyo mzee, wakapigana, akamwacha akanikuta. So alipokuja kwangu mimi nikampiga ngumi ya side moja hapa, mimi nikatoka 2. Na hapo kulikuwa na magari zinabebea pale za kwenda Lang'ata. So wale makaka wakamwambia huyu jamaa amekuumiza, inahitajika uende kwa mripoti saa hii. So tulipoona hivyo sisi tukapotea, tukatoroka. Baada ya miezi kadhaa, yeye alipoenda akaripoti station na akasema kwamba amepigwa. So the second round nikakutana nikiwa peke yangu, tena nikamwanda, nikamshika mashati, nikamuuliza wewe ndio ulituanza, inakuwaje umeenda kuturipoti? Na yali wewe ndio ulituchokoza. So hapo nikampiga, akasaidiwa na Kanjo. Wayaga andũ atia mwanake ũyũ? Before nistakiwe na nishikwe nilikuwa nafanya crime. Nilikutana vijana kama kadhaa wakani-engage kwa crime. So lakini the first time nikakataa. Lakini vile maisha lazidi kuwa ngumu ndio nikaingia nao. Sasa ikakuwa tunafanya kazi hii crime ya ngeta. Na ũgũcoka ũnyitwo atia? Karudi kapotea baada ya miezi 2. Sasa nikoje nikashikwa baada ya miezi 2, nilishikwa mwezi wa 6. Na niliposhikwa nikapelekwa niliposhikwa tulikutwa mahali pale. Hiyo opposite kuna kuwa na kiti za Kanjo pale opposite hiyo kanisa ya Ng'ang'a. So hapo ndio tuliweza kushikiwa, tulikuwa majamaa 4. Na tulikujua na maaskari, na walikuwa wamevaa civilians. So sisi hatukujua na maaskari, tulifikiria labda ni watu matajiri tu wamekuja na wanataka watu wa kazi. So tulipoulizwa unafanya kazi gani hapa nyinyi? Tukamwambia sisi tunafanya kazi hapa na breakdown pale hapo opposite unakuanga na breakdown hapo kwa hiyo fence ya Uhuru Park. So tukamwambia tunafanya kazi ile breakdown katika hii barabara kuamua magari. Akasema ni sawa, tungependa tufike na nyinyi kwa ofisi zetu, alafu mtarudi. Tukashukuliwa hivyo hadi station hii ya Parliament Post. So tulipofika mahali pale ndio tulikutana, tukawekwa kwa cell. Baada ya saa mbili tukatolewa kwa cell, tukawekwa hapo chini kando ya OB, tukakaishwa chini. So hapo hivyo ndio niliona ule complaint ambaye alileta mahali hapa. Mwanake ũyũ arauga mũtũrĩre wake wathũkire kumana na ũreri mũru. Familia pia ilichangia mimi nikuwa gerezani na niingie katika crime. Kwa sababu mimi nimelelewa kwanza na mzazi mmoja ambaye ni mama. Na katika ile maisha ya kuweza grow ikakuwa magumu kwa sababu mama vile alikuwa ajaribu kuhustle pia nisome, ikakuwa ni ngumu kabisa. Na sawa na vile nizidi kugrow ikakuwa inakuwa ngumu kwa sababu mamangu alikuwa ameolewa na niko na dada yangu 2 na bro, na so mimi ndio 4. So na kati ambapo mimi nilizaliwa sasa hapo madhe alidivorce. So hapo ndio challenge ikaanza kuingilia, maisha yakakuwa magumu. So hiyo ndio maisha pia ikakuwa magumu, ikafanya ikakuja Nairobi, na zaidi yote nikaingia wa crime. Ona kwa noro ũguo njera nĩ mũteithĩtie kũgarũrũka. Before singeweza kujoin institution yote ambayo ya industry, kwa sababu hapo nyumbani nilikuwa na serve kifungo cha death sentence, na death sentence ungeweza kuruhusiwa kwenda industry kufundisha kazi yote. Ile kitu nilikuwa naweza kuruhusiwa kufanya ni kusoma, kwenda shule ukasome. So last 2017 wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutucommit from death to life, hapo niliweza kupata nafasi sasa kuingia industry, nikajifundisha mechanic, kutengeneza magari, panel beating. So nikaendelea na hiyo kazi kujifundisha. Baadaye ndio nikaweza kutolewa kwa nikaleta hapa kabla nimalize hiyo masomo. Na zaidi yote pia mimi bado ni musician, nimekuwa talented kucheza instruments za music. Naweza cheza keyboard. I'm also best in the drumist, bass guitar pia nacheza. Kuimba pia naimba. Kupiana word pia niko fiti. So hizo vitu zote nimejifundisha pale jela main
huwa sometimes huwa najiita kamkunji katika maisha yangu, kwa sababu hakika nikitazama ile mienendo, ile njia ambayo nilikuwa naelekea ama ile mienendo nilikuwa imechagua, huwa nasema kwamba singelikuwa siko hai siku ya leo. So huwa nashukuru pia gereza kwamba gereza ni turning point. Arena mukana kuri beo jethe. Jambo la kwanza, crime si poa, kwa sababu crime inaweza kufanya maisha yako yote yaishie gerezani. Unaweza kwanza kwenda gerezani lakini upigwe risasi, na kipigwa risasi mwisho wako itakuwa imeishia mahali pale. So imizo kwangu kwa yeyote ambaye uko pale nje unafanya crime, ni vyema ukawache crime. Ni vyema ukawache crime, ukatafute kitu nzuri ambayo inaweza kuinua maisha yako. Jetago Simon Kibe, na eo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya arume ya Kamiti Medium gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ukirora murengeti ni uteithagiriria kurehe gatuma guku thiini, tondu ikuno riaku riatuika ria kuona utheri muingi nirituika ria kuraiha na ihenya na rigatuika ria gukunuka. Riarikia gukunuka riko ritete thoko, ritigitirie ria thoko. So ka murengeti gaka ni gateithagiriria kurehe gatuma kanini, although utheri no ubataraga ni undu wa migethere na gukiona tutambi turia turagerera guku gatagatiini. Pareno urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari, niyo itagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio giko kia Michael wa Gaciri Njogi ni murio wa tigere Ibrahim Njogi na Sara Njoki ni muthiru wa Mwendonire Saloma wa Boi ni ithe wa Edward Kimani, Agnes Njoki miro wa Jiko, Francis Disho na mutigaire Peter Njogi. Asiraniro na Hana wa Boi, Hana wa Jiko, Margaret wa Maitha na mutigaire Mugure. Ni muro wa ithe na Njoki Muthoni atire Makinya wa Maitha, Mugure, Woki, Daniel Mugai na Wajiro. Nigu kana fafa ria kerwa ciana nyingi kuracemania gwake mucii kia Mobi Tanga Street A3 o muthenya thinacara hwaini. Mwiru karutwo ke Yurifaro wa kere mweri 3 mweri wa January thaa 2 rucini.